Urarĩ ngavana wa Meru Kawira Mwangaza augĩte kũhagũrwo gwake kũraringĩrĩirio nĩ ateti athuri arĩa matarendaga mũtumia akorwo agĩtongoria. Akĩarĩria nyũmba cia mohoro ũmũthĩ nĩaugire ekũhũrana nginya one kĩhoto gĩake na mwaka wa 2027 magacemania ndebe-inĩ. Nao macibũ na borithi wadi ya Kĩharũ kwa gwĩkinyia mũcemanio ũrĩa MP wa Kĩharũ Ndindi Nyoro egũthiaga kũmahingũrĩra wabici. Akĩarĩria mũingĩ nĩaugire egũthiĩ na mbere na kũhe andũ gĩtĩo na gũtũmĩkĩra mũingĩ wa Kĩharũ atekũrehe siasa citarĩ na kũrĩa irĩ. Imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC the administration wasio wamefika kwa hii eneo. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kĩharũ, mimi nitaendelea kuheshimu watu. Mwandĩki mũnene wa ũgitĩri Soipan Tuya kũhithũria kamĩtĩ ĩrĩa arutagĩra wĩra nĩ ĩraruta mĩbango mĩerũ ya gũcenjia woyani wa thigari kana ũmbirarũ nĩguo magitĩre Akenya kumana na andũ arĩa mamakungagia wara na kũmanengera maratathi matarĩ moma makĩmahenia nĩmekũmoithia. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro mbunge augĩte mwaka ũcio ũrathirire nĩmamũkĩrire mateta atĩ kwĩna andũ mekĩrĩte nguo ta cia thigari na kũhe mũingĩ maratathi matarĩ na ũma. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.